Jarinie mundu witagwo Tashi na njugi atiriri Tashi matuko mau mwikara na Betty Bayo angikorwo Betty Bayo ndana guciarira nie no ndiyurie ciuria nyingi muno no nginya hakorwo onawe urari na gathina mwana witu mutumia ciaraga ni ura muraikarania nake mutumia ciaraga ni undu wa kumenya muturire wake wi safe wi moko-ini maku na meciria makwa ndeciria ri heno ndugi ngite na conclusion yo ndugi na ngeciria ndugi ngona iringi Betty Bayo tarageragera ihinda iritu muno ne haria Betty atarendaga kwaria nigetha kihiko gake gitigatuike kihiko kingi ni giathire ndagatuike ati ni mutumia wa mikosi ndagatuike ndaigaga ihiko akiamua gukiririria na mathina tondu uhoro uyu waritio thutha uyu ni utuguriria hanini Tashi no na ni njui ndi kwenda kwaria muno tunie ndimoe but reke indute mugambo wakwa na ne uru muno reke ituge andu reke itwaragie uria kuri ona gutuika rukurigana uria ndona Tashi ndona we ukiurira thita mirio yakia woimona murio ta theke na riu ningi Tashi ni gukiendwo ukihike miaka no irathi but Tashi nekira kanyari ciana ciake gutiri mundu rumio ciaragirwo ciana ni mundu uki na ne uru it is very much unfortunate ati Tashi no urege na ciana ta ciarite ciana itari ciaku na ithe muoyo and to make the matter worse ciana icio ni kanyari uraciteithagia cie gwaku ciana icio ni kanyari urarihaga cukuru that means we urari murata wa nyina no we ti urari ithe wa ciana kindly Tashi for the sake of your respect ndukagerie gwika onatia kana atia nengera kanyari ciana ciake number 2 ndukagerie kugarura kindu oro na ki gikonie Betty Bayo wekira ritwa-ini riaku because I have so many questions that I'm asking myself na no nyende munijire kana ndidaria uru angikorwo fiu Tashi ni urahikitie Betty Bayo na ni uramuhikitie as a legal wife married wife na Betty Bayo ni uramutihite no kamutambura ta mutumia waku then I have so many questions. Question number 1 aregire guguciarira niki number 2 niki kiratumire Betty akua arathikwo mugunda-ine wake araregire guthikwo kwanyu gicaki niki aikwara mutumia wa Mborire araregire guthikwo kwanyu gicaki niki na kungikinya ndanathikwo kwanyu ri ni kuonania Betty ndarari mutumia waku